Nĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ aikari a Kilimambogo thika ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu kuona rĩu itanya rĩao rĩa kũhingwo gwa kware ya China ĩrĩa ĩ mwena ũcio nĩ rĩkinyanĩire. Mũingĩ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩikia mateta megiĩ ũhũthĩri wa nduthuki icio nĩguo kwambũra mahiga kware-ini ĩyo, ũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ gĩtango kĩnene kũrĩ o. Aikari a gũkũ makauga atĩ makoretwo makĩũrwo nĩ toro, na ũguo makorwo MCA wa mwena ũyũ Joakim makiuga atĩ niwe wĩtĩkĩrĩte ahũri biashara kũruta wĩra kware-ini ĩyo. Ule mtu wa kwanza kukuja tukimwambia anakuja hapa bio ni MCA anaitwa Mwangi wa Njama, ndio alikuwa anakula pesa kwa hii kirasha ya China, na hao wazee wengine walikuwa wanakuja hapa almost every week. MCA wetu anaitwa Joakim atusaidii kazi yao, ni wakienda huko wanapewa kitu wanakula, wakikula wanaacha na sisi, wana haja na sisi, kwa hivyo hawatusaidii hata tukiwaambia ni bure. Oho aikari nĩ mongereire na kuga atĩ rũkũngũ hamwe na inegene rĩrĩa rĩkoragwo kware-ini ĩyo nĩ rũmagithĩtie thayũ, kuona rĩu nĩ rũmarehire mĩrimũ ĩtiganĩte. Hii kitu imefanyika leo, tumefurahia sana kuona hii mashini yenye imefanya watu wengi wangojeke, kubomoa manyumba, kuharibu mali ya watu, kila kitu yote. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa DCC Thomas Sankei augĩte atĩ kware ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩhingwo gwa kahinda, kuona ahũri biashara acio matirarĩ na rũtha rwa kũruta biashara ĩno kuma kwa rũhonge rwa NEMA. The community around here has been complaining. This must be the fourth time that they are being stopped from operating. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Ketwo Njeri wa Gĩtaũ.